Thirikari ririkana mwaka mutuku ni akurikia mukira 19 billion kuma rũhonge rwa USAID muno harĩ sector ya ũgima mwega wa mwĩrĩ na USAID nĩkoretwo itemi inene harĩ kũgacĩrithia rũhonge rwa ũgima mwega wa mwĩrĩ. Hihi bũrũri wa Kenya ũkũrora kũ na hihi nĩ ũkinya handũ thirikari ĩkorwo ĩkĩoya kĩgĩna kuma gwĩ tabarĩra ingĩ cia thirikari nĩguo fill gap ĩyo ĩratigirwo ho thutha ũteithio gũkorwo ũgĩkinya mũthia? Njuge rũhonge rwĩtagwo rwa USAID nĩ rũkoragwo rũhonge ona kĩmabũrũri na thĩ yothe. Bũrũri wa Amerika kuma mwaka wa 1960 koretwo ũkĩhũthĩra rũhonge rũu gũteithĩrĩria mabũrũri marĩa meragwo matakũrĩte kana marakũra thĩinĩ wa thĩ, na tuge nĩ itua rĩgũtiga mabũrũri maingĩ mũno marĩ hatĩka-inĩ na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ, tondũ arĩa nĩ mekĩrĩire ũhoro wa kũheana mbeca, nĩ tondũ ũgima mwega wa mwĩrĩ na mũno na andũ gũthingata ũtongoria kana wathani ũrĩa wagĩrĩire. Koguo gũkũ Kenya no tũkorwo tũkĩigua effect kana impact ya gũkorwo USAID nĩ yatiga gũkorwo ĩkĩruta wĩra gũkũ. Na ũndũ ũcio ũngĩ njuge kũrĩ ona andũ ngoro ciao gũkorwo igĩthinĩkana tondũ na mawĩra mao nĩ magũkorwo magĩka atĩa magĩthira. No njuge tũtingĩorota Donald Trump, tondũ Trump araigire we oka kũ make America great, na we hĩndĩ ciothe aririkanaga o ũhoro wa America. Na Uhuru wa Kenyatta president wa ihinda ihĩtũku na president Mũhuru kwĩra nĩ arega gũtwĩra atĩrĩrĩ tũtikarakare mũno tondũ kũu tuko tũrĩhaga taxes. Rĩu gĩkiuge atĩ wathani ũrĩa wĩkuo no mũhaka wĩhotore, tondũ ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ na mũno nginya wa kũheana ndawa cia kũnyihanyihia marũrũ ma mũkingo nĩ makoragwo magĩkĩrĩra mũno andũ a USAID. Koguo na tabarĩra iria cikoragwo cikiuma Amerika, koguo thirikari rĩu no mũhaka ĩkĩmenye ũndũ ũrĩa wa bata nĩ ũrĩkũ na wĩkagwo ũguo wa bata, tondũ tũtingĩtigĩra ũrigiti kana ũrigitani kana sector ya ũrigiti atĩ ũteithio ũrĩa ũgũkorwo ũkiuma na nja. Koguo andũ aitũ niĩ kũringana na ndĩrona nĩ hakinya handũ twĩyohe mũthiori na twĩyohe na hinya mũno, tondũ thirikari no mũhaka rĩu ĩmenye mĩtaratara yao na mbeca ciao kũrĩa iria ikoragwo cigĩka atĩa igĩthiĩ, na gĩkiuge korwo kũhotekana andũ acio magĩtũngio mũndũ gĩbahaca akiuma wĩra. Na tondũ ũndũ ũcio nĩ andũ mararutagĩra rũhonge rũnene rwa kĩmabũrũri-rĩ, thirikari ĩno nĩ ĩrabatara ataramu acio makorwo makĩabsorb thĩinĩ wa thirikari ĩno kana atĩa injini. Okay, thengiũ ngwĩra kuongerera ciugo icio mheshimiwa Biũ auga. Nĩmbe njuge mũkuhĩ mũgĩkũ augire atĩ indo ciene itirĩ ndokeirwo nũ, na nĩ igũtha twĩnarĩo tũtigũgĩrĩte igũtha inini. One thing, ũhoro wa unemployment rate nĩ kuongerereka. Second, ũteithio ũrĩa USAID ĩrateithagia makĩria mũno ũhoro wa health sector. Ũngĩmenya nĩ ũkũmenya atĩ kwa kahinda nĩ tũkoretwo tũkĩrwo twĩ mũhari-inĩ wa mbere wa andũ arĩa mageretie kũhũrana mũno na mũrimũ kĩmiri wa mũkingo, especially kũhoreria virus. No tũtireragwo atĩ tũhoreragia na mbia ciene. Tene andũ nĩ makuaga na rate ya igũrũ mũno, USAID na ũteithio wa Amerika ũtanoka. It's very unfortunate atĩ ndawa iria iratũmĩte kũhorere atĩ kinya mũndũ ena virus icio nĩ aratũra mũtũrĩre wa kawaida, nĩguo ũcio ũteithio ũcio ũratuĩka nĩ wa kũrengeka. Nĩ tũkũigua ũndũ ũcio na njĩra nene mũno, tondũ gũtuĩka mbeca icio ndawa icio cigoro mũno twĩ bũrũri na tũrauga gũtirĩ mbeca, tũtingĩhota gũkorwo tũkĩhota kwĩrũgamĩrĩra. Second, nĩ ũhoro wa mawĩra ũcio andũ auga 35,000 ũcio nĩ andũ arĩa principal arĩa mandĩkĩtwo, no andũ acio mena dependent ao. In other words, we are talking of almost 100,000 people affected. No ningĩ it's a wake up call ya kuga atĩrĩ indo ciene itirĩ ndokeirwo nũ. Hihi twanakinya handũ tũka-anticipate tũgeciria andũ aya nĩ mbia matũheaga mũthenya ũmwe no mairenge. Uhuru Mũigai wa Kenyatta wa former president araugire atĩrĩrĩ mũtirĩhaga igoti America, which is true. No tũigua ũndũ ũcio tena ciothe na ruo, but ũhoro nĩ ũhoro wa ma. Tũtingĩanjia gũkorwo discuss ũhoro wa Trump arathurwo nĩ andũ America, ndanathurwo nĩ andũ a Kenya. Nĩguo koma extendaga olive branch, yani nĩguo koma tumokaga gũtũteithĩrĩria ta ũhoro o ta ũrĩa ũigua
neighbor nĩ mariranagira no matina responsibility one emwe na tutingi hold accountable ate bia ciathiĩ ku tutie bia twamanete nĩ kũiguĩrwo tha nitha tuiguĩrĩirwo unfortunately nĩ tumenyaga biũ mũrimũ ndũgatuĩka nĩ wakwa nĩ warengeka rimwe nĩ tumenyaga andũ nĩ manyitĩrĩirie andũ ũhoro wa andĩki mwandĩkani wa mawĩra no tutirĩ twakinya harĩ tũgeciria andũ mangĩgokĩra tondu korwo nĩ kĩũndũ kĩrarĩho mũtaratara-rĩ nĩ tũngĩrahetwo 10 years twĩrwo no ũmenye kuma mweri fulani mwĩbange no rĩu-rĩ tũratũrĩte tũikarĩire bonathi ene atĩ mũndũ ũcio no okire auge nĩ ndarũgamia no ũguo nĩguo thiĩte na mbere inathe twĩrwo atĩrĩrĩ to Kenya mabũrũri ma Afrika tũtũrĩte twĩ ngombo tondu tonire ngombo ya mwĩrĩ kinya meciria atĩ ng'ania meho matingĩreka tũkue rĩu nĩ tumbe twĩrũrie atĩrĩrĩ tũngĩtiganĩrio-rĩ tũgweterera mũrimũ tũnine andũ aya twĩna ũhoti ũcio tũtirĩ na ũhoti no ũrĩa nĩatinire kwĩra atĩrĩrĩ kĩrĩa kĩho nĩkĩo tũkũgayana nĩ budget rĩu tũkwanjia kũ-divert angĩkorwo tũrekĩrĩte birioni 200 cia gũtwara barabara to reduce o ministry ĩrengwo tondu rĩrĩ andũ aya mena mũrimũ nĩ aitũ that is one right na tũngĩkĩra tũtingĩthiĩ kwanja gwĩta Trump mũcemanio ta twĩna thirĩ wake na tũikarĩte twambie tũmũrie rĩu haha-rĩ ũraugire atĩa twanjie tũnegotiate no ecirie ũndũ ũngĩ no rĩu-rĩ twĩna andũ aitũ arwaru na nĩ aitũ ciana citũ nĩ ndwaru kwĩna andũ aingĩ mũno matarĩ mawĩra tũgwĩka atĩa tũ bridge gap ona twaremwo kũrũgamĩrĩra ũrĩa USAID ĩrateithagia tondu twakinya USAID tũka through USAID-rĩ what about Kenya nĩ budget itũ tũgũciraici istototiri tumenye twagira thina ungi turakabitwo na riu tutikwa tugabwo no guchallenge thirikari iria ikuone ngigoka angikorwo wamenya he undu mundipendaga na kigina gia guteithio hingo cio thikaraga imukiuragia muthenya ugakia gitinike na ngiongerera uguo mundu gwitwo injinia igani atiriri maundu ma ntuko tukimona wathani-ini wa Trump na ni kurerikana ni mukuririkana ni tutumite thigari citu kundu gwitagwo Haiti na thirikari ya America ni igite ni kuheana kimanjika kia 13 million USD US dollars president wa America ni igite ati mbeca icio ni agwika ati ni agucirugamia koguo riu no rigukorwo riri igutha rinene muno wathani wa Trump ni ukuhutia maundu maingi muno na ni urona ni atungitie bururi wa Canada akamera inyue indo cia nyutire ingagira guku guo mureka atia koguo tuge ni wathani ugukorwo ugithinikania ona economy nyingi muno cia thi no ni hako kuringana na niri mundu akiroraga na muci na kwiragwo charity begins at home no guongerera atiri charity should not just end at home koguo na Trump no tumuri you are big brother tondu America ni ukiukaine is a big brother mutikehere uguo to ni muratiga ihoro inene muno na economy cia Africa ciahota guthinikana na njira ĩrĩa tagĩrĩire no rimwe ithu andu iru na muno ithu tu utongore-ini ni ithu twambako ni ithu tugaga gutumira kongocete wega tondu tukiri na maundu maingi muno mangituma tukona no tonga munene